Production TV githima kia mwihoko. Thank you muno mwiroreri, thank you nundu wa muthenya gwo mwega wa muthi. Ngoretwo ngikurehera indo na ni ngoretwo ukihurira thimu na ni ndirakenio muno ni undu uria mwa sport ni undu wa maundu maria mothe ngoretwo ngimurehera. Riu kiria ugwika nigetha ugakorwo wa mbere kuona kiria yothe twaikia. Subscribe channel eno Mary Production TV. Hindi ngitwaragia uhoro wa aini na aini ageni uria mabehaveaga kana andu uria mokaga studio makaina kuma mundu aina nginya riu atuika muini munene. Umuthi ndina undu ndenda twariririe undu ukoragwo na andu aingi na matiui ni na nithe wa mbere ndiui uhoro wigie iroto na hindi andu mekorota ni tukugeria hihi guthathaura uhoro wa iroto icio tondu ona no ngirotaga riu njiro mundu tani urotaga iroto ta 10 utuko mwe kugiga ari na rucio kiroko ringi ndikari kana kiroto ona kimwe ndirarotire ri riu ndenda twiro uhoro wa iroto muthi na ni njui ni gukenera uhoro ucio tondu undu ucio ni ukoretwo ukigia andu aingi hihi twiro atiriri iroto ni ciumaga mundu arotari urotaga hihi kiria warota nakio tau no ndote ati ngari mundu witu kuite hihi no gukua. Umuthi twina ndungata ya Ngai etagwo Pastor Weru ni ekugeria gutwira na gututhathaurira na gututariria muno horo wa iroto gutugatiri iyo karibu sana. Thank you. Riu ri ndenda wire mwiroreri atiriri witagwo atia? Okay, so mwiroreri njitagwo Henry Waweru na ngoragwo ndi mutungatiri na ngoragwo ndi mutarani na ndakunyita ugeni muno twari uhoro wa iroto ni topic ya bata na ni topic ya mwanya na ni topic utangimigwa kundu kuingi. So karibu sana. Asante sana. Riu ri tutegute mahinda ri ngwendaga tumenye iroto kurota ni kuga atia? Okay. Kurota twambe tumenye kurota ri ni kuga atia? Kuga atia. Okay. Tondu ona ino ngirotaga ngarota iroto ta 10 ngaigua ni ciumaga ngakiriwo hau ni atia hathiaga. Exactly. So njuge atiriri kurota ni njira imwe iria Ngai atwaragiria nayo na iroto ri ona ngikorwo nduramenya uria kiramini kana kirawiga iroto ri niciri ndumiriri tutiroto itari ndumiriri nginya iroto ingi twitaga garbage dreams iria urotaga cia wana niciri ndumiriri koguo ri iroto ni njema Ngai ahuthagira gutwariria. Njuge atiriri muthenya mugima ri watinda ukiona maundu maingi no kigo maundu maingi nui ungiaga kurota ni sign ya twi murwaru ugia kurota ri something is very wrong with you because watinda ukiona kurota ri ni njira ya meciria gutwika relieved kiwe watinda ukiona ri meciria magacenjia chano either maundu macio watinda ukiona makajia kwiriwa iti nikanaga turia twakorwo mutwari twa nyimbo twetagwo twa audio tukaseti kaseti kaungia kawa nugio ile bairo ukariwa iti ifyo etiko otade kuriwa iti na kuriwa iti ko uri utuma ugena psychological relief sasa mundu angia kurota ni murwaru na riu ri ni gukona mithemba ya iroto kamiro ni kuri mithemba. Exactly. Iroto cia mithemba mingi muno. Okay, twaji ha na hana tugatiriri mundu we karamu na ifuku riu twaikira kirathi muthikiriria mwiroreri riu we karamu na karatathi wandike horo tondu ni horo muhiu ni horo munene. Exactly. Exactly. Tufate kuria tiriri kile kia betu tufate kuona kene riri ihumo cia iroto iroto ciumaga ku tondu wamenya ihumo cia iroto ri ni ukumenya mithemba iroto kuri iroto cia Ngai sawa na kuri iroto cia ngoma kuri iroto cia mihango igatiro kianga kuri iroto cia mihango koguo ri na iroto cia mihango ri ni cia mundu watinda ukiona ni kuri iroto citagwo chemical dreams ri ni iroto iria urotaga ni undu wa kiria wigikitwo mwiri-ini. For example, mundu anginywa drugs ni akurota mundu angiria muno kuria muno ni akuhota ungiria ururienda ndi kurota warota ugikomota ugikari utarite ndo ukarota no ko tokiria
sasa ungikorwo ingi nwanywa ndawa cia mithemba mingi maybe ni undu wa ndagitari gukuhe ndawa icio ni kuyo tokurota citagwo chemical dreams koguo ri kiumo kia mbere kiitwo ni Ngai na hau no tuguthi muno gwi kiumo kia kiitwo ni ngoma na indo cia kwa ngoma ri ni ubate gucithikĩria muno because ni cionanagia kwĩ ndũmĩ cikorwo cikĩonania kwĩ indo cia mĩhang'o watinda ũkĩhang'a na kwĩ indo ciũkaga nĩ ũndũ wa your physical condition ni wanyua ndawa are you into drugs kwĩta mũndũ arotaga rĩu rĩ iroto rĩ rĩu nĩ harĩ andũ maugaga atĩ kĩroto no horo wĩgiĩ kĩoneki exactly harĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩoneki rĩ atĩ mũndũ nĩ onaga nginya atakomete atĩ nginya ũgĩthiĩ na haro ũguo rĩ atĩ no one kĩoneki exactly kĩoneki na kĩroto rĩ nĩ kĩ ũtiganu so kĩroto rĩ nĩ mbica iria wonaga kana maũndũ marĩa ũiguaga rĩrĩa wĩ toro rĩrĩa wakoma sasa ba koguo rĩrĩa ũrarota rĩ ndũraigua iroto ciũkaga rĩrĩa ũtaraigua cioneki ciũkaga rĩrĩa wĩ either nĩ ũraigua kana wĩ have awake for example ũguo ti ndũgamĩte ũguo atĩ ngarũgama handũ ũguo atĩ ngona kĩoneki okay kĩoneki rĩ nĩ kĩhũthagĩra meciria maku we nĩ ũrathiĩ na mbere kwandĩka nĩ ũrathiĩ na mbere gũthiĩ na bara nĩ ũraruga nĩ ũrarima no mbica ciathiĩ na mbere gũka icio mbica nĩ ciĩtagwo kĩoneki gwĩ kĩndũ gĩkwĩrie kĩoneki gĩtagwo trance rĩ nĩ kũhurio nĩ gatoro rĩngĩ nĩ wakorwo warĩa sasa wa hau thaa 8 ũgakoma sofa set-inĩ ndagĩka 10 ndũrĩ toro na ndũiguĩte kĩu wonaga rĩrĩa ũtarĩ toro na nĩ wĩiguĩte gĩtagwo trance no kĩoneki rĩ you are busy gwĩka maũndũ maku mothe no mbica ciathiĩ na mbere wĩka atĩa ciathiĩ na mbere gũka na kaingĩ njĩge tarĩ gwĩciria maindi yaku yatuĩka suspended hanini ũkanjia kuona ũndũ ũgacoka ũgathira ĩyo nĩ ĩtagwo vision no dream magoko nĩ wĩkire atĩa nĩ ũkomire kĩngũria toni cia bata thĩinĩ wa Bible rĩ a third of the Bible nĩ iroto Bible a third yayo nĩ iroto nĩ ũmenya ũbatiĩ kũrĩte magao ũbatiĩ gũkoma mathaa maigana mpande nĩ wĩgana muthenya mathaa 24 nĩguo na ũbatiĩ mauga ũbatiĩ gũkoma 8 hours mũndũ healthy na mũndũ wĩkare healthy ũbatiĩ gũkoma 8 hours per day 8 hours per day it is a third of your day a third of your day ũbatiĩ gũkorwo wĩtoro 2/3 ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra sasa rĩu rĩ no mũndũ ũkimagine Bible nĩ very accurate a third of the Bible nĩ iroto Bible ĩrĩte iroto nyingĩ mũno ya andũ manarota exactly athamaki nĩ marotaga mũno ta Faraoni ũtonio akĩrota sasa wa andũ a kawaida nĩ marotaga ona andũ marĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ marotaga iroto rĩ ciarĩ cia andũ mĩthemba yothe mĩthemba yothe so it is biblical to dream Bible yonanagia iroto nĩ cia bata nĩ njĩra Ngai ahũthagĩra gũtwarĩria okay na rĩu rĩ andũ rĩ marotaga nĩkĩ motaniki okay ndo gatiriri angikorwo ndurotaga wi murwaru something is wrong with you sasa because kurotari ni njire mwe ya kwĩ relief mwisho bakuri makomi manogu muno ne waigua ne wanoga sasa wa koguo ri njire mwe ya kwĩ relief meciria maku ri ne wikatia ni kurota utuka ugya kurota na uguruke ugakota na uguruke keguni fata wa toro mundu go fata wa toro gutuika gatiriri ateria Adamu akomire agiukira akorire na mutumia gukoma ni gwabata sleep is very important na ndagĩtarĩ matwĩraga no ikare thikũ 10 ũtekuria sawa no ndũikare thikũ 10 ũtegũkoma ũngĩikara thikũ 10 ũtegũkoma no gũkua no twĩke practice yo like tugerie tuge practically we get computer utari toro no gũkua handũ no gũkua sleep is more important than food sasa because Ngai augire tukomage niguo rĩrĩ niguo meciria maitũ na mĩrĩ itũ rĩ ĩkereplenish kana ĩkeyeruhia cells cia mwĩrĩ rĩ cikeyeruhia ũgokera wĩna hinya sasa so in the process ya gũkoma ni horota hau ni horota koguo rĩ gũkoma ni gwa bata
na itho ni ciake no cia bata ni cia bata na no gituma Ngai atwarie through iroto twitoro ni undu wa riri mwiri waku ri you are so active na koguo kindu kimukigire uigue Ngai ni mwiri sasa ni urona cameraman ni uranyona ni urona nyumba eno ni urona andu ni uraria ni uranyua ni uratengatengera you are so busy kuigua Ngai no Ngai nda gutogonia sasa wako ndio ri now your mind is your body is dead it is half dead sasa riu ri roho waku karahuka niguo sasa na meshia makumaye katia makarahuka riu Ngai akatokukwariria wega sasa uruda kwate tutana mahau ndira kugatiriri Ngai ni agagutwariria nundu wa mihango ya muru wake wariwa kogo wako mari kizuizi keke gukwaria nikihuta sasa to mwiri waku ni wakoma na ujuge atiriri na nikiwa kwa yapata muno ukomenjere ria yagirire niguo nugwata ukomenjere yagirire ni kwa atiriri kuri ndungikoma waegwage kuri ndungikoma na style ya kwariria for example ndaigwa gutirinde ungiuka ati ona thirima ya Nigeria sasa ya imundu cemba mbirira acirora kana ngamaka muno mundu ikio shufa ire wachoka gwakoma ukwaririo ndi ngoma au tondu riri neke ngwire hari thenema tuonaga tene tuthiete uguo thema na guku icagi-ini tuona thenema cia Nigeria reke ngwire ona ndungihota nginya kuinuka tondu ona kiu nigi gukumirira barabara kwi mukomere ungikoma wage kwaririo ni Ngai kana wage kurota kana urote uru tugaga atiriri Samueli Ngai ukia kimwaririo tuko ungema Samueli wa mbere na gwa gatatu no babuga ati Samueli akomete hari thandu kuria mathaniria ari sasa ko Samueli akomete in the presence of God akomete ne thandu kuria ki ria mathani ndari irio ni Ngai erita rwa komete ati kuria amenyerete no Samueli akomete kwinanga na Ngai unuga atiriri you are supposed to take care of how you sleep ugikoma ri ni wamba gwitherithia ugikoma ri ni wahoya ugikoma ri no thomakio kia Ngai ugikoma ri ni waigwa music njega tarake gikwire ndeto cia ma ugikoma uigue kirwimbo riu tukwarego gruneti uguo kana uigue rwimbo rwa Lucio ria weitire riu ri utuko mugima ukuigua rwimbo rukiina ona wito no raina riu rwimbo ruragire Ngai akwaririe twamwe ufatie gukoma ina we ati ni waigua good music kana wahoya ni wetherithia that is how you supposed to sleep riu ugakoma ngora yaku injega na ngugata ni twathi gukoma ri kwi maroho matwatakaga ukithima Psalm 91 ni roho maroho mare macera gotuko kwi maroho macera gotuko na ni megukuhura utuko aikorwo wakoma na jetagiriire ndubate gukoma hingite mirango yothe miuru no guhikaga murango taraika no gochino hingirwo no kana ndoka ndisha ni hingirwo Vido igabira gotara koma niguo gutigoke ki ndigagĩkorerwo nĩ ekinaĩ oguo weka uhinge meciria uhinge murango wa meciria uhinge murango wa ngoro meaning ndugakome wi murakaru babi nduga gutukana kiriwa rithwe na maraka ko murango ako ni kurakaritie ni undu ri ndiri na ngeo ako ni uma bitari ndiri na undu ucio uhinge mirango riko wa kumihinga ngoma ni hwe gukira uko toke gatithio tuko ni ndia kimaka ndike tondu kuri rimwe nyina akarwimbo uguo na ringi ni gatu tuigwa tugitwa ngogo yo ndakura nginya ndi haria ndi ona nginya ndirombereria kuhoya Ngai wa no karoka one no ko karaingira ona ndi mahoire gatagati no ko karoka exactly nda kunyita wanyita ndocio kuri ndungikoma Ngai akwariria tondu wakoma na style itari njega meciria maku na ngoro yaku ri kwitumira gutana ikate gutana kinga because kwitu ri twicaba muno sasa ba ugakoma na ruo ni kwenda ngimakoma na njira njuru ukomaga na thimu like wa gitoro ugakoma wi Facebook ugakoma wi ukiona tu video riu ri nginya thimu no iteirie ruta nona no uramakia nike mutungatiri tondu ringi ni twingi tuko muno twi social media na ringi na ringi maundu maria ngorogo fuatete muno ringi ni fuataga blogger cia siasa muno riu ringi murengo uria ni ndira support ri ngagikwa ni urakihinyiririo haha nani ngagikia o kaundu kana ngara ndi murakaru muno ni undu mundu supportaga ni ngeirwo muno ugu ni kuga ati ingikoma hana oguo
ngai ndangĩamba kũnjera akoyo tijega kana wakoma atokorania mutumia mukanene ukanyitoro ugwitwo ningo motuko inde ugwitwo ndicio tuko ubatie kumechwa tiriri ni mwaiguithania na mutumia no igende na muthuru waku akukora mundu murumanire no amesho ngora yaku ndi akoma ina thayu kwi mukomero tuma ngai akwaririe akwi mukomero gituma ngoma gucerere wewe ndi ukomatia mukomere tu tutadisha ilo tori tori ro mukomere handu hugo komagari no abite ginya nyumba ni umihoyagira egie na thayu you see mukomere tondu nejua hari mutungati ugaga atiri tondu aingi tuikara nyumba cia ukombora na ona ti mutungati by the way ni kaundu nyonete uguo ngakona na ngaka experience na andu angi nyumba ya andu magoka mari ndugu muno na mutumia na ciana no maingira nyumba yo ri makauma mahitanitie na no magatiganira ko that means ni kuga atiriri nginya kuria twathamira exactly ungia utheria kana wayo kuhoera exactly iroto yo uri rotaga ku exactly kuri nyumba ungigira waje gutuna ngoma to nyumba ni kigongona na gitara yaku ni kigongo ni kigongo nyumba ukoma gotira ni kigongona na gitara kiu ukoma ni kigongo ndito kona jakufogiria atia jakufuri riria arotirio tuko kiroka kiwatiriri handu haha ri kahere akumakania atia akiwatiriri giki ni kigo kia matwini iyo no ni nyumba yao ya ngai ari cia huo ukomete nikio kigongo ni kigongona ruri aiko nyumba ni ya ukombora ni waingira ari na nyumba ino yanoragirwo mundu ri nyumba ino andu manarutira mahuri nyumba ino andu matura marwa gari nyumba ino yaturage inywagirwo fangire nyumba ino ni kigongona kugofateire utanamba kuingira ri umihoere sasa no ngigwa fiu ni hena resistance ne na kwina barane ne ita mutungatiri wanyu brende ngire nyumba na ndigwa ikiguthuburai ukohore nyumba ire kuromea kemagu maguta nigo nyumba ituke environment njega tuga atiriri yuthabagia nyumba yako tugo o muthenya no kwara gotagiko ginya the spiritual world ya nyumba nifute gutherio to gutheria to kwata ongihata umuthi no kahata rucio acha ndukahata rucio ndwe muthuri niguo nyumba atumia mahataga o muthenya oguo hataga nyumba o muthenya mutumia oyo sasa wa ukomecho nyumba yaku ni theru physically oguo ngote kumenya it is clear spiritually ha riuri ni amarotaga mithemba ya roti ania amuthemba ya roti okay sawa zori horo imo shairoto kwa iroto cia ngai kwa iroto cia ngoma tuguthikime gwa kimwe kwa iroto cia riri cia mihango uri watinda na kwa iroto citagwo chemical dreams cia depending na condition yaku ya mwiri na emotionally iroto cia mithemba yo riu ri twaje twali horo riri the different kind of dreamers dreamers ni amethemba mingi muno okay ni kuri iroto twitaga atiriri prophetic dreams ngai no akwe kiroto ya 10 years to come Gano no kiroto ya 5 years to come gano akwe kiroto kia next month gano kiroto kia rucio citagwo prophetic dreams cia rucio sasa citagwo prophetic juthu arotire kiroto kia hingire 13 years after arotire miaka 17 akinya miaka 30 watukire muthamaki wa Misiri ko giatikire a period of 13 years that was a prophetic dream mundu gwetagwo Isaia ri arotire Jesu ni agashiarwo miaka 800 ona akuri atari amuona Isaia miaka 800 ijo citagwo prophetic dreams mundu bagitwa twagera thaici ri Danieli na mundu witwa Johana in the Island of Patmos ni mamarotete muthamaki magoka mathina magoka nginya kundu akiwa ati mukenia na ugi wanyu sasa na higo ndoi mushiganiki ru mushiga wathondekirwo ni gutunina na bomb nuclear bomb ya thonda atomic icio cituninaga mundu wacio ndani nyaritie ki uhoro wamo those things are called prophetic ngai no akwende tu ciaku cia 5 years to come yitagwo prophetic dreams tugaga dream yo terotaga ri no gomenye the season of the dream kuikiroto gikahinga rucio wikiroto kia maundu makuhanikira thaici na gwikiroto rotaga ni undu wa maundu mahanikire tene in the past sasa koguo warota kiroto kiria atiriri nikia maundu makahanikai ni turahanikira thaici sasa kana ni undu wahanikite in the past tugaga atiriri dreams a reprise to our prayers ate iroto yorotaga ri ni ngai akwa gigucokeria mahoya maku iroto ukahoya ngai
ukega nyonia njira nyoneka ne guthi wira ucio nyoneka guthi mataudi no mwathani nyonia kuria gwika nyonia kuria guthi nditu kwaga wali kia bawa macio mothe. Do you know God answers prayer? One way God answers your prayer it's through dreaming. Jerema ngai gucokia mahoya maku ni wathiro ra hoya muno urehinga muno kana urahoerwo jerema ngai gucokia mahoya maku ri ni riri ni kurota ko prophetic dreamers ko marotaga maundu magoka na maundu marekate makanika sawa kuiroto urotaga cia nao here and now sawa na kuiroto urotaga ni ndo maundu makwaniki citagwo psychological dreams for example cia maundu makwaniki angikorwo wi mwana ni wahuragwo muno ni aciari yaku ni mwarimu kaingi no urote ukihurwo nginya wi mundu mugima. Meli Production TV, Githima kia Mwihoko.